Karibu na chief. Toto isi cia muci wakwa ninjikirite vorune. Na ndi mukeni. Niragwa ngimaka. Tingituika mwana no aurage uria wingi. Na toto isi igakinya ko. Ni tondu ni mamaku bwana chief. Ni na ripoti mbega ati mutumia uyu wa mwanake wakwa nke uragite mwanake ucio wakwa. Umundi ni tugwatire report ati guku mucio kwa mwanake uyu kwina nthakame ironeka inyagite ku. Na ndeto ici ni ciama ni tondu mundeteri utheri uyu ni mundu mwivokeku na ni mundu tangivenania. Koguo riu ni takuga mwanake uyu ni mani murage. Ona tukathie kundu kuu bwana chief niretikia ndeto icio ni korwa isiama. Leo kuria tiri mbere ya ukite gukuri rapre kuri report borithi tondu ino ni murder case. No ni horo wa muturire maisha ma mundu. Bwana chief turarikiriko nawe ati muthenya umuthi ni tugukorwa gikarori giki giaku. Na nikyo riu tutina bata gukorwa tungiamba kuthie borithi turaugire tuke tugikumenyithagia maundu mai monthe kuraga kanyoni igiri na kathiga kamwe. Riu kumanagia na haha no nginya uthi wandikithie statement borithi umerethe wega gikinya ikinya riu rigi to no nginya kuona no horo kuria. Hello. Nurikiria wera? Ni narikia. Good. Ko waiga ko? Sati na miga kukinya mbari kya nguku. Pau kinya mbari kya nguku. Pau rungue. Good boy. Sawa sawa. Na nami de kama uko round na kuva. Iwe kwanza ningia nitoe. Ira iriske muno. We mwendu mbesa wano time mureki wira. Ko turarikanirite atia we tutirarikanite ngirigiri. 15. Ni ndwiri urambiriria kwaria. No ndogo ari nongera ithano 20. Ngiri 20. Kwe wambake. Nawe 20. Ngirigiri ugu niguo turarikanirite. Anandu kiorute. Wakuvaka sati ya makode ndakame ukina minja kuo nja icio nicio ngiri 20. Kuko na takora wira munini we. 2000.
Ugo nauga ni twendi. Tiga ũrimũ kĩmũndũ. Niĩ nakwĩra gũtĩna mbeca nĩngĩongerera. Ũkĩnyomba we wĩkuanga ndwĩ nyomba kũu na wĩ wawe Ngai in the compound. Tonya kũhuruta kwĩna laptop wana TV no ofora nĩ ũthiĩ nacio. Wana kunyomba ĩyo nĩgĩce gũtingĩtura mbeca. Saka kũu nĩ ndũĩ nĩ kũĩ wana kũanga no nĩ mbeca ka mũndũ wĩra ũtakũbata kũruta. Niĩ nditukanagia wĩra. Mũthenya wangu nĩ wangu. Ndũgatinde ũkĩmbĩra ndeto cia mbeca ni. Uguanga nĩguo vana Kimani ugu nĩguo rũgaga ndirwe. Kimani ta makamau nĩ mavĩtio reka. Tiga ngwĩre please. Mũtũrĩre waku ndũgacio geka mũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwa. Wagora ka mutumu wa mũranyu kono wenda wĩkwe guo Nĩregwo kĩndakaria rĩu. Sawa ĩcoti kũu ĩrĩve icio renda mongerere ĩrĩve kũu. Tiga kũngia we nĩ kĩbunjio ũrambunjĩria rĩu tiga kũmbunjĩria ni ndĩrenda mabunjio maku. Gamu. Ningekuulia tu mbona mama ndakikeni. Utia ikare? Mami tiga ngwĩre nĩ kwega. Gwe kwathi atia? Kutangi makamwana kĩũrĩa tũravenda wĩra atĩ aretia ngiri 20. Ũkaina ikwatiga intigo. Tukire. Ingiuma kũ? Tauria. Ngiri kĩbaũ na tũrarĩtia igĩrĩ. Wakubaka satia makothe thakame. Tauria. Ika. Ũtithio. Sivyo, nareka nyumba ndute gotiri nukogire uguo. Atiri, uyu ni mwiritu wakwa kara kanini. Okay. Etagwa Njoki. Na one ucio wingi negwa ni ukite. Okay. Have a seat. Negwa ni ukite. Nitwamwona na ngari yake varia ukite. Murimi ucio? Okay. Come in. Karibu. Yes. Unaingira? Good. Andake na muno ni tondu mwakinya inyuothe. Na ndake na muno tondu nitũkwaria ũrĩa kwagĩrĩire. Na mbere thithi na mbere ri thithi na mbere na horo uyu ri makothe no ikaine no we makothe kuri ari. It's a serious case. Kai mwakira nyina wa irimu korabirie kiongwate tungicokia na kanwa kandu koragwo na kanwa sivu mere matie ko nyingira ni matie ko hestes murase nine nitari na runa muthuri wako nine nitari na muthuri wako okay muthuri kana dunia ni kumaria te mamu akwariria ora Njoki te kwira atire nitiga gutindo kingia nawe ndiawe tiga na uko wati bora nawe uyu ni mamu te niraria ona ndende na wa irimu acha
Tutukire mere matie ko tinda bakienda tutukire haro mutumia we na musana muno ndira musana ni mure hete kihono kio wewe atiriri tutukire haro chokiri ndakwa ndira gwiti nuona ndio alia ona mwanamke mbaya acha ati horo akiria tutukire haro huko twenda kumenya kule makothe ali tukumenya buganike muka murakijuria ndaka oni muramenya ni mukale murakijuria we acha uga kule atwarire muthuri guo acha we Njoki tatathi hauja ujitira askari ali hau tajita muthigari ucio sifureke ngwire matita makinyingira makinjira gatenga ni njuragite muthuri wakwa ni njikite maundu macio mothe tari kuri wira menagu andu aya matirareka ni nginya ona ngome ona mwanegena ona mweka atia no nginya turimenya kule makothi ali ulikuwa karibu tu good hapa tuko na case na ni very sensitive na mimi nataka ndenda ona yeye mwenyewe uigwe todo haya na maundu mali very serious ndenda kumenya na muti murajia makothi aliko nuwe makothi ali Njokere origi na no ngumurikie rigi ni sifu ndiwe kureli ngeri gwatia ngate murume guo uga kuri oratwarire murume guo no igwa ndeto riu ni cia wambirie ringi sifu andu maranjikiriria makanjikiriria ati ni njui kuri ari ciu ari korwo ni njui kuri ari ti kumugira ingi mugirite ona ndi na ruo rwa muthuri wakwa Njoki kana uturaga nake sifu uguo no kario ya naguo iyo ni defense igoro riri turai gwake nirakwira turabukucithirwe na banga Njoki ibanga nicio turatengera gwa nacio Njoki uraherania mbere ya sifu tutingiraga mbire gwake uguo kai nirenge mamwe ya bandu murie kahawa nake te kwa nurona ati mamwe tengerete bwana chief mutumio ara twathi gwake ira kwenda kumenya ndeto icio cia makothi ararutire kibanga ratutengeria na mamu arakuzaga turahonoka gua ni andu aneiba mami kwanza ona kuguru guku kwa bwana chief ava naringirwa ni thiga ngai mami wira wa na niguo we muhonoki wira urutaga naga wiga na muti muriivu muraivu riu wakari kuhenania mbere ya sifu kuvonoka te korita wa nyinu wa irimu kwanza sifu kana kwira kuvonoka te korita kwanza niwe uria araugire nginya goro twamwira ona no atuke gwa sifu araugire kenda ndamakagwa nginya ni sifu ucio sifu ndenda gukwira andu tuvure wanawe wanake sifu ndenda gukwira atiriri andu aya ndakwira mabangeire riu ndeto icio ciothe ni tuhua tu no ni atiriri ni njui ngai wakwa ni arirugama ndagika oyo gwetaga ngai warire wamenya ni weka nae chief kagweta ngai vau sifu aya mangiro nie Njoki gwito maundu macio mothe uyu mutumia kuma hindi ndahikire matiri manyenda mucio ucio tiga toguo uyu kuma rira acokire mucio ucio muthuri wake acinire muthuri wake no kuma acokoroka kugwito gwakwa gutire kwagea na thayu maturaga maendaga kuri mutumia mendaga ati makothe ahikie no ndenda kwira atiriri nie ndakwira ucio nikio kugurwa kwa makothe mwende mwaga kwenda kwa makothe nyendeiro na ngekiro na ngomera mirito Isuru nginya twi gwake tutingiraga mpaga ni kuru akiratagirira ndeto itaina kule iri ruri ciakwa na muthuri wako ngai we wonaga mare mare hitho-ini tiga ngwire chief nura menya nginya mwari mwana wake mumuciari uyu ati mwana gatwira atire amama kagitire uhoro ndeto private tigana nacio Njoki kana ni gukoma giti-ini kana ni kuri ona sifu to no ngora gikoma giti-ini na nginya we make ndagika kwandika ha tutekeria hinde kama tondu ni ate simuko ate ni ndamu ngoja twashira ndeto cia makothe kana ni ndeto cia kwa muci ndauga ni ne kuga ndauga atiriri ona we no koroko magitini ni ndiuma no horo we ndakuria atiriri ni ndeto ni kware ha koguo ndio kure makothe ari ndira kamuria atiriri arumia mukoma gaitiri we tifika kumakani mami we adwaya o ngumare ri ni magotwe kure makothe ari
aya nio moe kule makothari uguo aratheka nio moe kule makothari wamenyere ku waigwa wikavungura wamenyera kwa sibono ukomaga gitebe twari wewe uratheka uratheka ukanira nĩ ũndũ wa gũkoma gĩtĩ-inĩ andũ makothe ũtamenya kũrĩa rĩ kwaria ma riu ni gukenio ni cibũ angĩkorwo nĩo ararĩ gĩtĩ-inĩ no ni mũkanyamba kũnyamba nĩ ndenda kwĩasa tigukena ni akena nyinwa njoki nyinwa irimu nĩndaria rĩu we ndĩrona we ndũrĩ mũtumia mwega ona hanini we makothe nĩ kũmũruta kũrĩa rĩ yes ni bwana chief andũ aya megũkũingĩrĩra makũingĩre makũhe ndeto ciothe no nĩ atĩrĩrĩ ngai korwo hahingũka ngai ũheane ũira ũrĩa ũrĩ wa angandaraumire gwaku katũraga na ũ cibũ ni abotige reke ngwĩre cibũ ni makothe agĩthiĩ rĩ abotige ni makothe nĩgetha oke ndĩmwage rĩ ni twathiaga bengi ni twathi bengi rĩ ni ndiacokire kũmuona rĩngĩ Yukano anyita. Evaporetirio uguo akiura ni tariera. Na tatovesia certificate nacio. Andũ aya. Ati mugendanie na mundu uguo akinaurira. Wacha waongee kwanza mwenene. Wacha waongee kwanza. Nyinwa irimu. Negwire wagwetwo boro ati no athire na certificate. Na cio certificate kiria athire nakio ri ni ndoka ndetha nguo kana ani agikuire nguo ri ndonie gutire kindu akuire nginya na nguo iyo kindu akuire otaito yari hau tukoragwo twandikitwo nake na gikuo certificate ciake cia mawira ndirenda kumuria atiriri kai gwakwa nyumba ya kuita kiwe kiria kingi aregire gukua indo icio njoki ndugiuka hiki njoki kuandikite married nĩramenya indo icio gwaku we nawe maitũ wekerio haha nĩ njoki gũtirĩ ũndũ ũiguaga reke njorie kĩũria gĩakwa ũrĩa nĩraũria na kira njoki nyambe mbũrie nyina irimũ ũhoro wa certificate cia makothe ũrenda kumbire twora mũragire nĩgetha woce taito wĩnama nama tikio arageri kũgarũrania ndeto we njaji tua cira Koplegituoba. Yes mane. Kulikana na hiyo kesi ino. Ndio kesi very serious, sensitive. Na rĩu ndona na ndathoma. Oya iro kurwa ri thiinie. Gaisi fu. Aya marekererio. Tutamenya ni kujigirira tu. Hapana manene. Wacha kidogo. Kulingana na mimi hawa wawili wanafaa watiwe ndani. Ati. Huyu achiliwe. Sivyo ni wewe? Mutumia huyo abakijua naje. Ni yagusaka kwa sababu ina muthigari movengirie kana nike kumbe ni huyo. Choki guku kuli mundu thigari saku. Onthe amabete mbesa. Sivyo tamenya ni mahe. Ocio ni gwera rutete nginya gwaku kambe thiini. Nuko hote authority wikage kajaji maundu ni tawite ni mwenyewe. Nikatuma with all due respect manene. I still insist. Hawa wanafaa watiwe ndani, huyu mama aende. I have incriminating evidence. Incriminating evidence. Kwamba hawa wawili wanajua kule Makothe yuko. Njoki kithendi akwirire. Ni uma ni ndira kwirire Njoki. Ukinjira ati tucarie sati cia Makothe tuvake thakame. Nina kwirire. Ndeto ino ciothe ni ciaku Njoki. O ni mubango waku na ni mundekererie ndie. Mama keti hapo chini. Keti. Guys. Tiga na ina mami rimwe gake nikirekagia no mundi angagwa time nyunda. We na machoki ndikirerie yugwa rauga. We na machoki ni nyunya ndawa. Sijui nipite mama ama ni msichana. Yes. Nani yule ulikuwa naambia? Ulikuwa unasema umelipa 2,000 lakini anaitisha 20,000. Ni nani yule ulikuwa naambia aingie kwa nyumba aibe TV na radio na vitu vingine ajilipe? Sijibu hilo naulizo. Haya. Sema. Mkina nani hao? Njoki cokia uguo rodio. Sifu. Tureke. Bwana Chief. Ambai muge mugecoka kurekero muge mwambe mucoke ciuria. Bwana Chief. Saitani ni arapete visit mito araugita gusera twamoya tu tureke. Sifu riurire my brother aurire.
twina tutiramenyaga aiku turendaga maundu monthe tuigirire oke vauge kuria mutu kimurutei na riu tutiise kuria ari ku no nginya tungiracaririe uria tukumwika murute kuria muthiki ni moe matigakora matoi Asante sana. Riu uri gwika ri ni kurehe igari ingi haria. Wacha hivyo. Chifu. Aya maguramithio njera igithama Monene ni na record ya miario yothe maria afanya. Recording yake iko hapa. ile thimu-ini Hapa hivi. evidence iko Na nimetuma hata askari wengine. Ungaituiguaga mahoya. Wanaongea. Chifu. Mundu aravoyorekerwa ngati kwarekerwa chifu na nitwe yumbura nitwetikia. Chifu ona mabataire gukorwo magikwira magitwira kuria makothe ari ni moe Na nimendaga nginya kwanza ucio mukobesa kawera nimendaga mutu bereto yake. Kamwana kauga gwetagia ngiri kibao ko. Eta kwa Kamau. Kamau andika Kamau kwa na chief. Kamau No wao. auta wira wake we auta wira ko ongea kairi wakira Ni kamwana ketuga kalimagia migundari. no mwandikite ni kula kona go kisi no niwe ndakunengera good muthi mwandikithie kuria na riu itathigari icio kai ngai akura Sipo riu anga tutia umbura media meto sipo turekere thina ni riria tungia kana na ni twetikira twikite uguo sipo turekere tu Mukareke sipo ndeto please turekere ndeto icu ndukareke ithi. tuthiriricie yothe Mukebanga kondo. sipo muthigari sipo konge turia marunjo ukira muthie cero sipo amuka turekere tu sipo Wewe mtena keti chini hapa. mongira njira ndimurekere ari ni sivokira chief tuthiririe maundu mama chief please Ipana tu turaenda desperate tukienda kumenya kuria makothe ari. Chief ui turekere ma na kite tutia umbura mevia meto chief. Madam, ambaye kaende. Ui, Excuse me, bwana madam. chief. I was thinking huyu mama tunaweza muachilia aende zake. Tuachwe na hawa. Ui wana tu turekererie. She will be our prosecution witness. Meanwhile, these two are now state guests. Ui chief maturekererie wana tu maturekererie. na ndukareke marume guku mataugite kuria Mama makothe ni kwari kuunga uketi pale tafadhali. Chief kapare na kite tutia tekera mavetia meto turekanie tu guku mauturire turekererie kuturaenda desperate chief ni turenda kuria kumenya kuria makothe ari. Turekererie tu chief wana tu muthigari uyu arie na chief. Mmerudi. Tafadhali hapa. Ui mane tukuvoya ati akeva wewe mane ni twavoya rekero turekere tu chief atore ngai arekagira andu turekerie tu. hello ngai reke ngwire my dear uliona ngai na maitho ndiakwira njiguaga o andu makiuga ati mundu ni aronire ngai umuthi no ndamuona ndetikia ari kuo ndienda gukwira ndigitwarirwo nginya gwa cibu ni njoki na nyina tani tusemanie hau Christmas ngugure cai twari nguhe nikupatie uhondo 20 minutes day hau na ndugaikare tondu wewe menyerete guikara sawa all right sawa
Halo? Mami. Nĩ kwega. Wake maitu. Wake iyo. Wake iyo. Rĩu rĩ. Okay, nĩndamba kuma ngwendaga unjĩre atĩrĩrĩ. Ũroka thaa cigana nĩgetha ndukanjage. Thaa kenda, ona nĩ maembe marĩ haha ngũmũroragira nĩgetha njũke namo. Thaa kenda nĩ njega. Nĩngũkorwo ndacoka. Tiga toguo ndĩna ndeto 50 ndiragĩkwĩria andũ aku nĩ maraire cero. Reka maikare kũu. Me cero ndenda gũkwĩra monete menu. Ndirakwĩrire maũndũ marathiĩ kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ andĩkĩte. Ndirakwĩra maraire thero. Ngai ndangĩtĩkĩra one ũru. Na kũu nĩ megũikara tauga gũikara. Nĩ matũĩ tũkoragwo twĩ thitima. No nawe atĩrĩrĩ. Mũndũ enjera mũndũ irima agwaga rĩo. Maranyenjeire iriku. Maranyenjeire iriku. Tamenya marakĩrĩgũire rĩo. Ona njũĩ kana marĩ marakinya gĩturi nginya rĩu. Ngai nĩ mũnene, ithuĩ tũrĩ Ngai mũnene. Rĩu rĩ, kwanza ti atĩrĩrĩ, no ririkane atĩrĩrĩ. Wiki igĩrĩ ikĩthira rĩ, tũtigũkorwo gũkũ. Ũrenda kũnjĩra rĩu nĩ ũgũthiĩ? Visa nĩ njega, maũndũ mothe nĩ mega, tũrathiĩ gũikara Amerika. Tiga toguo kwanza ni ndio ndĩrakĩthiĩ kũhika. Kwanza nĩ nyonete mũthũngũ nĩ twambĩrĩirie kwaria na marũa. Nĩ wega ũguo, wonete mũthuri mũthũngũ. Kwanza tiga toguo ndiramwĩrire ndiroka na mamiwe na mĩaka 70 aranjĩra mĩaka 70 nĩ kairĩtu. Ndĩrathekete atĩ mĩaka 70 nĩ kairĩtu. Ũrenda kũnjĩra nginya ona niĩ nguona mũndũ. Ona ya kũgĩa mũndũ kũu thĩna wa tuma. Tiga toguo ndirakwĩra atĩrĩrĩ, ona mũcere ndagĩtĩkĩrie kũhe kĩrĩa taitu cia kũgaranti marũni. Nĩ ndaigua. Ona ndirakĩmaiguĩra na mahota gũthiĩ gũikaraga rĩu squatter. Megũtuĩka ma squatter kwao. Ndiramakani. Tiga toguo kwanza ndiramu expect andehere cio mũthi. Aya, we, atĩrĩrĩ, anga nĩ ũrapaki thutha yakwa. Rĩu rĩ, nĩ ũkũhũrĩra akwa nĩ ona taroka rĩ. Nĩ ũrapaki thutha yakwa nĩ ngũkũhũrĩra tũkwaria. Ningĩ nĩ tũkwaria wakinya. All right. Sawa sawa. Dadi. Nĩ kwega mũno maitũ. We kũraria wega. Nĩ tũrarĩte wega no ngamwendeci. Ona ithe tutirĩ na ũru. Nĩ wega no tiga no ndeto ingĩ iria cia mamiguo. Icio ndeto nĩgwo imakĩtie mũno. Ndiciria kana no eke maũndũ ta mau. Ni mareke ngwĩra ona nĩ iramakire tondũ ndireciria ona no meke gĩko ta kĩu. Na nĩ kuona hĩndĩ o ciothe matũraga maugaga anga nĩ ni mũru, anga nĩ nĩkĩ, mauga anga nĩ ni ngoma. Rĩu gatagatĩ ka niĩ nao rĩ. Karĩ ngoma na itio. Hiyo mambo imenishinda sana mimi. Ni mmaketie. Ni ndirakwĩra hwaĩ rĩ. Ndirahũrĩo nĩ OCPD. Aranjĩra oka nayo nayo. Ni gũthiĩ rĩ. Ni nĩ kũmaka ndĩramakire nĩ mbica iria ndĩronire. Tiga ngonie. Ngũrehere wone. Ciari. Akwĩra atĩrĩrĩ, mbica ici tarora.
ino ni satire ya makothe maitiririe thakame magaitiriria thakame ino gwe ni mbicini ya makothe ni nona riu mathakame maya riu maraitiririe makathondeka fundikara ya rendi ati nigetha etuike ki thakame ino ni thakame kweli nona na kuthi guku maitite na kweli guku thiririo neke tole twathiaga giitikaga ja ke ava ni ndiramakire na ni mareke ngwire mundu wa gukuthondeka gwika maundu ta maya ri ni gukwenda gukuraga na kai we no ndukamake mwana wakwa ngai ai mbere ya maundu monthe ngai ari mbere na nikio ararutanie maundu macio mothe riu ni mwana wakwa ndukamake ni negwite wata kwambirite ta kwenda tubesa ta kwenda goca karoni karoni ndenda kuoya okay riu maito roni ni wangu tethie tondu mwana wakwa thank you na tondu muciari na mwana ino ruwa ni taito eno ni ukuona ni taito na ino waneno ingi ndwese ni gitonga ona makenda gwika backup ino ni ndogo mbuku ya ngari na ni ya ngari ino na ni yakwa thank you mandad nona wana aba na nginya wana passport yako na wamendie wana photocopy ya kibande ona kibande sionde yava maito na ni sign ya kurathime na gwike wega ndienda pesa nyingi ndendo milioni 50 milioni 50 50 50 kana ithano 50 aicio ni kwigana mugondo ucio ni munene value yaguo ni nene muno okay ni ngai yakora ndi wira ucio tondu ni wa import na export ri urabatara mbeca nyingi na ni wega riu ri ari tumaratathi ndirahetwo ni bengi usaine tuma nigetha twa authority reterete mwana wakwa reterete ni tusainira kuretange no atekwa ningetina ngithie kumona kugo icio mari nimekere kwe ni mari ngima wanamenda ko nginya riria mwathani agacoka wakora ni agacoka niguo tumweterere ngani wacoka maito ucio ni kweni andigetina ngithie kumona kwe nimekere ku for life ku ni kumabati gutura ku ni kukwao riu icio form iria cia authority maratirie usainire agusaina tu maito nengera usaina atiri tondu riri reke ngone ha riu abogwe mwenye no wega maito tondu igona wage tubesa tu ndumbire ni milioni 50 bwana ombe tukina bakarangia yaringithirwe vandu ni ngino wa makena no kuhe ngiri igana ngino wa makena niko aringithirie vau athiete wirari nayo no riu hai ni ndacokia ngatho aiwa moya akura thank you ndikwaraniria mami kithikiririe ndina taito igiri na logbook imwe mzee ni cia he wenda kwa jirani ya saini kare wega atia riu thine guthie turathie ndina kwira atiri aria yugiria atiri yanga na roni ru maito ukirehe ndingenda uthi wone uru ke amenya ni roni wendete rurihwo ni meterere ya uguo na matio ati tutire no horo wa kuriha nginya rudi ndiguthie twethiereire ni tuguthie gutire gucoka na thutha ni atindio hau na roni rwake ruriho tutirareha ithuĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ ndikwenda ũhoro wake rĩu nĩ ndakena maũndũ nĩ maikara wega sawa nĩ tũkwaria wewe wona ndoka marĩa maingĩ rĩu ndigũkenda gũgĩkũmenyithia nyamũ ndĩ nacio moko sawa all right aya
We. Hina Kenya nzi matingenagia. Andu ni mendire kuhenio Ngugi Mwangi. Ndio. Andu kuhenio. Ungirwo ati ugire mbeca cia runi, ugire hoteli, no thie. Maendeleo chapu chapu. Halo madam. Ni bona Kimaita. Manager wa bengi. Indo ciaku tũgũthagathaga tũrathagathaga haha. Ĩni. Gũtara milioni 100 ti ithako. Wanjala. Mumemaliza kuhesabu? 8 sawa. Hello, sorry. Atiriri, ngwenda gũkũririkania documents. Ũke na document ciothe. Title, logbook. No munori. Uririkane ni tũrarĩkanĩire processing fee ũgũka nayo ikaci. Ni ũraririkana cigana? 10 million, 10%. Okay. Ona, yeah, I'm about to leave the fegi na gwiciria no tucemanie in the next 15 minutes haria Prime Beauty. No riri document ya transfer ni urasainithirie uria turarikanire. Muthuri waku ni arasainire na babanyu. That is good. That's very good. In the next 15 minutes. Let's go. Hey. Thank you muno. Thank you, asante. Niome. Kaya mule kayu. Taitucho. Inya na garichi. Mwangi. We ndungikorwo haha. Tondu tondu ni we ithe tu aratwarire mbeca iria fake. Ungigicoka abodie. Ndugu menyerere. Agukanjire riku tondu tutire turamenya njira iria kugera. Reke Mwangi athie. Tondu atota kwihia mbica. No riu ndukariganirwo. Agikinya uguo nwe assistant bank manager. Tushuguri uguo kumufagia. Agikinya uguo ne kumufagia. Agika no uguo hanini ri ntomeria. Kungethia haha muno. Aswairi maugaga butwa. Twenda tumuringithie butwa haha na riu ndiona te hakuhĩ gũkinya. Ndukariganirwo. Ate. Tukajikie nja tore mumenyerete. Nyumba ni yakwa. Nyumba ndiraugire ni yaku. Ati na ngarari. Migunda ri ithuĩ nĩyo tũrĩaga. Ithuĩ tũrĩaga migunda ona ngari akĩrĩ kwendia tũkwendia. No we nyumba. Tũtingĩkũrũga. No na Mwangi. Ũmwĩmenyerere. Ũmwĩmenyerere mũno. Ngari ĩrĩa nĩ yaku. Ndirona tarĩ ũrĩa roka.